Makaya ma arimi a kahua maria rimwe manatwaririra arimi amwe gutiganiria urimi uyu maroneka ta makinyeire atongoria. Turirikane ati Nyeri, kaunti ya Nyeri niyo yarutaga kahua karia kaingi muno na karia kega, na gutiri undu uhitanite tungicoka kahua tucoke migunda-ini itu. Thirikari ya kaunti ni iraheana igati riria rirageria guthondeka tiri. Thina munene ukoretwo ukirikana kumana na utongoria wa thothaiti, undu uria ukoretwo ugituma arimi mage mwihoko na urimi uyu. Tureka maundu maya mothe nigetha kwagiriria turindurie uhoro mwega wa kahua mostly thini wa management ya societies kunigo management ya bagiriria na twire farmers ni twenda gucokia baraginyo tucokie kahua hakagiriire. No unyitaniri uyu mweru wa thirikari ya kaunti ya Nyeri na thirikari nene ukite kuguna na urongoreirie kurora mathina maria magumeire thothaiti. Uguo tungienda guthaitha arimi aitu a kahua ati matigakue ngoro ona angikorwo ni mahitukiire maundu maritu. Arimi ni moritio meyumirie kuheana mathina maria mamagumagira niguo mahote gwetha kihonia mari hamwe. Mamahe uhoro gitau nigetha tumenye kiria kiraria kingi na tuhote guteithania. Mutaratara wa marihi ningi ni ukoretwo ugitetio ni arimi amwe makiuga ni maratunywo besha o hamwe na gucerithirio marihi mao. Tuheanite mikakati, tuheanite commission ni igite at least murimi akinyiro ni 80 ya marihi mothe ma kahua. Murimi akinyiro ni 80%. Nayo society operation kana mahuthiro ma thothaiti mahuthire kiro 20%. Thirikari nene niitanyitwo kurekereria muigana wa ciringi bilioni 1 cia kugura fataraitha kuri arimi a kahua. Kamiti ino iria irathurima thothaiti iratanywo kurikia uthuthuria uyu ihinda-ini ria thiku 6. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Githoni wa Jihia.